ndeto cia DP raciona atia yuhoro igi magoti ande to magoti kana igi hira muno to kendia tondu ya to hutia kama karibuni sana fanya mambo kereria yape kurengereria mwaro tutire gainde na nitukwenda kuigua ukirite niki giki ukirite naki rombo mageithi ni ndacokia ngatho muno mbere ni kugeithia andu othe na njuga gutire mundu utari kwao uguo na ngigeithania ngamba ngacoka haria mucii ngageithia andu andaguriti South muno kamwira fanya mambo wanyu ndai na uru mwana uyu wanyu mwaciarire na mukira ari oho na ni amwendete na ni njokagia ngatho ni gukorwo tuikaranagia na andu andaguriti South twina wendo muingi muno ni twendanite muno na ru Kenya ngima tondu ru ndagiciarwo ndaguriti South ngituika mwana wa bururi mugima ndwagira andu othe na njaragiriria andu othe ru ngagicoka ngakiuga Kenya ngima haria hothe yaruma mundu wothe urathikiriria Kameme tamakadona hetia ucagurire haria ho wekira uguo TV utiunire haria ho ona remote uhinyire haria hagirire uguo karibuni sana twarie hamwe tuteithanie. Yes, asante Kafabiano kwerotha ndethayo riu ndiagikena gucoka mucii karibu ona ingithi ndiyururie tone ngiururagia ngeithie muikari wa kuria nani nyumite gwitagwo Laikipia kuma handu hetagwo Tandare uhiuki ugu nginya Kimanju kuma Gofeti Sharomu uthio nginya kundu gwitagwo Umande na kurikireria haria haitu hetagwo Sweet Waters kundu kwi mai mecama witu no kigicai kiria kiritwo ithaka ni nditiagira nyumite handu hetagwo Sweet Waters ngeithie muikari wa Thingithu na Njoguine na njuge ni twagiuka turunge meri na ciriaga na mbugi ona kuri ugwati ona gukorwo mundu arathi uguo akihwaga akiroraga thutha tondu bururi ni ugicokete handu tuterigirira no ucoke nao tugakiuga no nginya tukiarie meri ma bururi na mugiko ni akiugire ati guoya munene ri ithi ndugituragia mucii no kia koguo ni ndoka nigetha tukiarie finance bill ya 2023 ni rathire process ciothe nginya igoti-ini ria Supreme koguo ni kuga ni gukorwo ikirutithio wira ya 2024 ni yakorirwo ikieherio no riu ya 2023 riu fully in action na ni mo maundu maya tugikorwo tukiarĩria uria mahutia mu Kenya. Okay, thank you no yagaboro bakiria na ni tukorwo tukutia ndeto icio ciothe no mbere nene no twende kumenya uhurigie maundu ma gisiasa ka fanya mambo uri yaro na maundu maikarite no umuthi ni muthenya munene muno makiria hari DP toro kwina cira metererio korwo ukiheanwo mwerekera waguo kwaria cia cira ri njugire tombe turirikane tuyana tumite ku mundu ni enda kwamba kwaria cia mucii andu aguku mucii witu ni maracamanitie handu na maraida nyimbo iria irakenia ngoro ciao maraina muno makenete nyimbo iria cirakenia mundu yothe raia mundu raria Gikuyu na uhoro ucio ndunoywo wega no ni ngwenda kuririkania andu aya atiriri Article 11 ya katiba ya Kenya yugite ati culture is one of the pillars ya bururi uyu andu ni marekwo ma enjoy culture yao nie dinona kundu guraikirio ihiga dinona nduka ya mundu iravunjirwo dinaigua mundu uranegenire nieyo ona thimo no ikugia mishamanio ona crusade igekwo Uhuru Park gukeinu koko igwa kwina andu mathira magitunyaga andu thimo andu maracamanirie handu kiharo maraina nyimbo ira cirakenia ngoro ciao maracoka marainuka na njira ya thayo na tutinaigua ona nduka ya mundu ituitwo kana kaundu gekitwo kuri kiria giratuma andu mokirire na hinya kwanja atongoria me thirikari no mokire na hinya mende kuhura Mugikuyu ni undu wa kuina rwimbo tondu rurainwo na Gikuyu nikio ki so ni ngwenda kuga turore hau muno culture ya mundu ire kwetwike culture ya mundu korwo thirikari irauga kwi nduka cia andu ituitwo kana andu maratunyirwo thimu kana atumia maranyitwo kia hinya kana gurekwo maundu matagiriire ni ikirauga ni mamishemanio ni agirwo kugithio no andu ni marekwo tauri ndironire president ni arathiete Turukana turana andu kou makina na nguo ciao maraina nyimbo cia Giturukana matinorio kiuria wathie na guku kwarendire na andu aria angi ni maraina nyimbo ciao na mageka maundu mao ndathaitha na nyumba ya mumbiire ko tucamanagie ria twacamania tuine nyimbo iria iratukenia ngoro as long as gutire na waganu uroneka Mugikuyu ni atige kugirio kururungana na kuina nyimbo cia Ugikuyu. Thank you no yagamuno makiria na ni horoye kwimenya ta mucii na otoria tukigaga
ndeto ino na nikio turanagia haha kiuria kimwe na nitugorwo tukiuria ndeto ino kwa ihinda iraihu kabamiano tukorania bari no irathie na mbere kuri maruga ni akirima kuri maruga ti akirima maruga ni akirima maruga tondu mundu uri rahutio no akirima wonu waku ni uri ko wirigi ndeto ino gwiciria ni mahinda riria twari o haha na ngiguthomera quote yariho yugaga atiriri hindi iria andu magwitwo trade unionist makorirwo ri ndiaga kwaria tondu ndiari trade unionist na ngiguthomera maundu macio mothe na ngigikwira ona thabari tutiekire ona haha na handu tukoragwo andu makauga miano ni anegenaga ati andu ni mabutirwo mawira na ngiheana list ya andu aria mabutagwo mawira thirikari-ini muno mari andu akirima andu magiciria no ng'ano cia marimo ndiraheana hindi iria twanathie gukora mundu gwitwo deputy president agerie gututeithia na agerie kwariria ndeto icio ri ndaia na kwaria tutiari onawe haha na kuguo nake ni arakinyirirwo na hindi iria arakinyirirwo kuratuika ni rurugo rwa kirima rureherio ri ni kuringana na nie ndireciria bara eno ni akirima na muno na yahota gukorwo etari political yahota gukorwo iri economic war kuri kirima ati gukorwo macani na kahua na maundu ta macio makorwo nimo magatuika targeted ndagika ya mwisho ku kuringana na nie endo mundu akiri ona woni wake ni ndireciria ni bara ya kirima na muno na no korwo ti political war no akorwo ni kindu gigwitwo economic war ona korwo ni political tondu andu aria maragithiaga marethegeaga utongoria wa thirikari ni makoretwo makieheria ni makoretwo makieheria ona korwo ndume no imwe ikoragwo gicego ya kuhaica ri nike tutume riria turageria kurugira ona tutwikete twirute kurugira na ti uru ni gikuyu twiragwo kirira ni urathoni kuguo ni ndireciria muno makiria na bara ya kirima nyingi gucoka handu fanya mambo murata wakwa wakiria gweta ni ati culture mundu othe he kuria umite ona ndakorwo ndakwira atire kumagara ti uru ni kuriganirwo ni kuria umite na nyumba na rika itiumagwo tutingiuma nyumba itu ito tukiria gikuyu he handu ndirari graduation riu ni ukuona graduation ni cirekwo muno na riu ukamenyaga uguo nani ndina mwana graduate na ciana cia thukuru ni ciangenirie muno na tondu thukuru yo ndirihite kimenyithia uku ri ndikumagweta no ni kuga ati ni marafundithia nginya ciana maundu ma gutuika wakiri na ni mekire skiti njega muno ya ngenirie yetagwo government of Kafira na gwiciria ni skiti liftetwo kuma ifuku twathomaga ria mundu witagwo Francis Ibuga etagwo Betrayal in the City skiti ukiona maundu yetagwo government of Kafira ni aragia maundu ma betrayal na ugakiona nginya ciana icio ria cireka skit ni cirafundithio muno maundu nginya magatuika wakiri na gucirira na ills iria cikoragwo thirikari-ini oho gacoka kona ciana cia kirathi kingi nacio ciaheo mwekeri ni makuina nyimbo cia kuria South Africa iria Sarafina mainaga ya freedom is coming tomorrow juge bururi hindi ciothe wanatuika ni wa kombo ni wa kurwo kuma menyororo-ini ya migwate iria ngikorwo nyititwo ona hindi ya mauri ni nyimbo ciinagwo gwiciria ungirora mabururi maingi South Africa ni ciana ciinire nyimbo korwo mundu ni gucokia meciria-ini one skiti iria ya Sarafina bururi wa Kenya mau na njuge ni ndaiguire president akiuga ati gutire kundu mataroireire gutire icigo cia bururi taroireire wayathi tuthomaga nginya mabuku-ini ma history andu aria maitire thakame iria nyingi muno ni gikuyu tondu tuciraga cia nyumba na no nginya twarie maundu ma nyumba itu andu aria muno maroireire wayathi na aria nginya tuthomaga mabuku-ini metagwa Dedan Kimathi muno maumite gitaro giki gitu kia Mount Kenya koguo njuge ni twaitire thakame muno ona okorwo ithuĩ tiari kutwa na ruo na rukiuma njora tondu ciana cia mau ni tugikoretwo tukiona maundu uria marathie gucokia kiuria giaku bara eno ni ndireciria ni ya kirima thank you muno makiria na ndiona twena ukunyoga tu tondu ndiona twena kindu gwiciria mase ni ikiria nguhuthagira no ni ngukinywa gacai gacai he kabamiano gacai kega kana sukari wigana atia gatikwenda sukari ndagatige kiro sukari okay fanya mambo ni thori ciaugire actually mugikuyo gwiciria kana gikuyo ugite mutiga unduire wake ni ngombo now you see do you have to balance maundu maya tondu wa ndeto icio twambiriria kwaria ni tondu taru nginya president keria cia mauma cia wiyathi no iguire
uria akorirwo agitetirithia na akiuga gutia andu matakirwo of which o mundu nyakinyitirite miri yake no ndeto ino ni thiaga na twitiga ni mugikuyu bururi wa wiathi wa bururi ndungionekire but ni turathi tukana turagithia undu ucio kiene turawoya na uhuthu maithe maitu aguka baba andu aria maitire thakame tukwarira kaundu kau ino iguru thiu kana ni njira ya kuonania mugikuyu ndageciria ni araone kiria undu kindu thiini wa bururi ukaniki ngwenda kuga atiriri mwana mugi ona ungiuka uge ni kirimu eka kigeranio no yo ritongoragia itondu maumirira ma ugi wake ndukauhitha ona mundu angiuka uge mugikuyu ndaruire wiathiri ni mathaa make arate na gute mathaa ma andu aria angi tondu kwi maundu tangicenjia ndungithio tharie ritwa ria Dedan Kimathi umwandike ritwa ringi ritari riake ria kundu kungi gutari kwao na maundu maria mangi mothe ugo tiganagai na andu tacio ucio ni mundu urageria kurehe ndeto itari na njira na rumena umane ati kwi maundu utangitharia ona ungienda na ndugithio rute statue ya Dedan Kimathi hau ugicarie no ungikira yake hau andu angi metagwo Young Kavirondo Association mamenjaga cioro no ugikire cia wikire mbica cioro iria menjaga tondu angi makirwira wirathi kwina andu menjaga cioro pasi yari yangema ati mundu wothe mugikuyu mumiru muembu na mauga mumiru niwe wekirire njahi gigikimo ucio ndari rutha kuingira Nairobi atari na pass no angi ni mathiaga uria makwenda na njira nguhi tutige guikarira hau tutige gwiciria horo andu tacio na niki kiratuma hindi tukugweta andu tacio thaici gwatuika ni ukathira ni ngwenda kuga atiriri Article 44 tondu ndikire wakiri of the constitution yugite wa mbere o mundu ena right ya ku express na rugere ramukenia ku associate na andu aria arenda ku in fact korwo no ujitikirie ri tondu maundu mamwe ri mevata muno yugite atiriri every person has the right to use the language ati o mundu ena haki ya kuhuthira rugere arenda na go participate in the cultural life of the person's choice ati nie igenda guikara cultural life because ni ndiracamania na andu marauganga ni maracokire ugikuyu-ini ni maracamania kundu magathinja mburi makanywa muratina batane muige thayo ni right iyo hetwo ni Article 44 nekauga atiriri to enjoy that person's culture and to use their language nekauga to form maintain and join cultural organizations muthi muthome Article 44 ya katiba ya Kenya uguo ne andu ni matige gutishwo riria macamania na marurungana makigeria gwika maundu makwao ma kimucii kindu kiria kigiritio ni katiba eno no kindu kimwe tu umaramari na waganu na guthuka kindu ciene kana kuraga andu aria angi mwacamania aria moina nyimbo cianyu na mweka uria mweka aiko hatiri kindu kia mundu mwahitie na hako hatiri mundu mwarakaria kana mwaguraria utire handu muhititie gikatiba uguo andu ni ngwenda kuga haria hothe mwacamania tigai gwiciria ati ni murahitia mukiaria gikuyu mutihititie tigai gwiciria ati Kameme ni ireka uru ikiaria gikuyu ndihititie katiba Article 44 no mathire mambe matharie matharia moke mature ni maratharirie hau thank you nwega reke tugarurire hanini tia Kenya kimwe Kameme tondu riu eno wathire gwika reke ndimunegererie gacai gaka ta munegererie nigetha ni mucii wotara nigetha na kauge muingi muno guku Kameme andu ni maraheo cai atireke horo tarauma wega ni we kundu tuthia no tutire twaheo na mai ma kunyua riu gwa Kameme tura reke inde mwire twaheo gacai kena iria riega biu ino ni ng'ombe ya Fresian ngundo ni abundagirwo iyo ni ngundo riu ri finance Automated Finance Act 2023 yes no wakorwo kigweta uhoro wayo na the process ni rakirikirio uria gukivatie ni tondu gwiciria Supreme neo koigi ndeto yakinya hau riu gutire handu hagitungithii na wakiria kiria na ni rakiugire hatiri undu tangajeru ni utuko tukihuthira ya 2023 ni utuko tukihuthira na
nĩingĩka nĩtũngĩahinga debate ĩyo nĩ mathaa makwenda na magithira akĩrĩ nuthu itha nĩ tũtigire kathate ũgũkĩũragia mũndũ ũtabatie kũria tondũ no wega gũkorwo na declaration of interest niĩ ndikĩre hakwa ndĩ mũkabira na nĩ nyendete rũrĩrĩ rwitũ na ndikauma na ona bũrũri wa Kenya nĩ ũkabira tondũ nĩ kũrĩ department ng'ima ya culture and heritage na gĩkorwo bũrũri wa Kenya ndũrenda maũndũ macio ma ũkabira nĩ department ĩyo ĩbunjwo andũ metagwo kũng'ũ wa mũigai mehere ite icio maikarĩire no ngwendaga gũtũtĩrithia atĩrĩ nawe kwanja nĩ ũkoretwo ũkĩhĩtia he kĩbindi warehaga na rĩu ndicokete kũrehe na nĩ ũramenya ithuĩ tũrereirwo kanitha ta rĩu nĩ ndĩ wa disciple nĩ njũa kũrĩa ndereirwo no ndacokire ngĩbuatĩrĩra maũndũ ma gũkũ na kũrĩa nyumĩte na ngĩbuatĩrĩra mũno koguo bũrũri wa Kenya okorwo ndũkwenda no nginya tũcoke katiba-inĩ tweherie nginya department icio cia culture and heritage no mũno makĩria rĩ hena nginya nguo ya mirioni 50 ĩrathondekirwo ya gũkũngũĩra ũkabira kana makabira ma bũrũri wa Kenya koguo no wega ngwendaga ku declare interest njuge niĩ hakwa ndĩ mũkabira na ũngĩgakĩnjũria ũguo na ndathi na kũrĩa nja rĩ ngamenyekaga tondũ njaragia kĩ nduge no njaragia finance act ya 2023 finance andũ maugaga finance bill ĩtuĩkaga bill tondũ ĩrĩ kũrĩa parliament na process icio ciothe no yanakinya gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president kana ĩtuĩke nĩ yahĩtũkio ĩtuĩkaga act finance act ya 2023 nĩ ĩrahĩtũkio nayo tũgũkorwo rĩu tũkĩhũthĩra na ngwĩciria ĩyo nĩyo andũ matataũkĩtwo mũno andũ makoretwo mauma gĩthurano no niĩ nawe twarĩ haha na ngerethera andũ na maũndũ macio mothe na maũndũ marĩa makĩrĩho koguo njuge niĩ hakwa nĩ ndamĩthuthurĩtie na ngona na tũgakĩgweta kana tũga call out maũndũ marĩa tũtonaga marĩ mega ya 2024 rĩu hau niho andũ manĩrĩire mũno na president we mwenyewe akĩmĩcokia kũrĩa parliament nĩgetha ĩkwo kĩndũ gĩtagwo deletion tondũ finance bill yanakinya nĩ yahĩtũkio nĩ bunge bunge nĩyo ĩthondekaga mawatho kĩndũ kĩanahĩtũka bunge gĩtuĩkaga mawatho atĩ ona president angĩaga gwĩkĩra kĩrore after 14 days ũndũ ũcio ũtuĩkaga nĩ watho koguo no nginya president angĩacokirie no ya 2024 bunge nĩgetha ĩkwo kĩndũ gĩtagwo deletion tũgĩcokeria ya 2023 na nĩyo rĩu tũgũkorwo tũkĩhũthĩra until gũthondekwo finance act ya 2025 2026 mwaka ũcio wa gĩthirikari wa kĩgĩna nĩ kuga maũndũ marĩa marĩ kuo marĩa mekĩrĩtwo finance bill-inĩ kana act ya 2023 nĩmo rĩu magũkorwo makĩhĩtũkio na nĩkĩo kuona maũndũ ta ma PI nĩ gũkorwo ĩkĩambatĩra maũndũ ma kĩndũ gĩtagwo he mũmbunge mũrata wakwa na no ndĩkĩmũgwetera nĩ mũrata wakwa ndahotaga gũtamũka wega amĩtaga shisha rĩu ona niĩ ndiramenya wega tofauti ya ona he mũndũ kũrĩa Nyĩrĩ mũthuri no iguire akiuga rĩu kũraringana nĩ kũrĩa umĩte no rĩu nĩ ũkuona nginya maũndũ ma shisha nĩ mambatĩra mũno ũkona maũndũ ma housing levy na mono mekĩrwo hau koguo andũ magũkorwo rĩu nĩ watho atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrengwo maũndũ ma housing levy na maũndũ ta macio housing levy ikauga atĩ nĩ 1.5% ya mũcara waku na mũkwandĩki ongerere 1.5%. Rĩu harĩ hena kizungumkuti nĩ ũkuona nĩ andũ arĩa andĩke bill ya 2023 mũno ĩrakora mũndũ mwandĩke tondũ na andũ arĩa andĩke makoragwo pay slip-inĩ nĩ kĩndũ 3 million. Nĩ ũkuona andũ 3 million makĩigĩrĩrwo mũrigo mũnene mũno wa gwaka nyũmba na levy ugaga atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda gũtaũra hau nĩgetha mũtumia wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Matanya aigue levy ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrogotwo ĩrĩa ya ũndũ specific okay atĩ levy yarogotwo rĩ okorwo yathi gwaka nyũmba rĩ ĩthiĩ gake nyũmba no tũtibatiĩ kuona mbeca cikĩrogotwo cia housing levy cigacoka cikorwo cigatwarwo kũndũ gwĩtagwo treasury bonds na treasury bills cigaikio kũu amũira tondũ nyũmba ngwĩciria onokorwo ndwakĩte gũtirĩ mũndũ toĩ nyũmba ĩngĩakwo ikinye ĩkoragwo cata ya mbere rĩ nĩ etagĩrĩra thikũ 21 nĩgetha ĩkiume wega koguo kona mbeca iria ciarogotwo amũira cata ĩyo kauke rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũroya mbeca agatwara treasury bills na treasury bonds akaoya mbeca kũu kĩndũ gĩtagwo interest agaikia mũhuko na hatirĩ na mũtaratara wa kuga atĩ mbeca no cirogotwo citwarwo maũndũ ma treasury bills na treasury bonds agĩkorwo cirongoreirio gũthiĩ gwaka nyũmba cibatiĩ gũthiĩ maũndũ ma gwaka nyũmba. Ningĩ he kĩũria tũbatiĩ kũrania atĩrĩrĩ
mbeca ici cirarogotwo nigetha andu makirwo manyumba itondu president ari atuika clear augaga mbeca ici kana housing levy ri ni anake arenda kuhe mawira itondu uguo niguo ari mwihoko wake muno ati ona ringi ona ti nyumba arenda kuhe anake mawira tondu nyumba ici tutie twakinya tukorania atiriri cikanjirira maina kihumo ni leta M ikambirira kana ni miano leta MI tutie twataukirwo wega na nyingi yana tuika tax igutwika tax tondu ongerengwo igoti ri tikuga igoti riu no riguteithie we direct igoti ri yarengwo ri rikagio gikabu-ini kimwe gitagwo consolidated fund na gikabu kiu giikio ri mbeca icio no cirutwo cigake bara we otakagera riu yo ni tax no mbeca ici cietwo housing levy cibati gukorwo cire ring fenced ati cia mbeca icio woerwo cigake nyumba na ni nyumba ukona riu ukona hau he maundu matari mataukwo na igoti ryenyewe niriaugire mbeca ici cithie ciingie na mutaratara mwega kana hagie na watho uria ukuramata mbeca ici na watho ucio niguo tutari tuona parliament magicoka kuuthondeka ugicoka wone tari andu magwitwo Kenya Revenue Authority niru ruhonge ruria rwa thirikari rukoragwo rukioya mbeca na nijuga haha hindi atwario maundu ma igoti ri nigetha nduike clear maundu ma igoti guti handu thirikari koragwo ihitetie hindi irarogota igoti na ni katiba gaitu na ithu twahetukire na kwiyendera chapter 12 ya constitution itu niyo yaragia maundu magi public finance na tungithie part 3 ko ya revenue raising kana uria mbeca cikurogotwo koguo wa mbere twambe tunyitana guti handu thirikari ihitetie ona muingi guku matura-ini tone ni ndindaga nao ri na muno andu aria tugikoragwo tugikira maundu ma audit na maundu ta macio ma igoti ri gutiri andu maregaga kuriha igoti andu ni mendeire muno kuriha igoti ende mone kuria mbeca icio cirakatia cirathie okorwo ni mabarabara mone ni maragera bara njega mathie thibitari makorwo kwina ndawa na maundu ta macio twathie okorwo ni ta ciana citu andu aria tutangihota guthoma riu ni ndingikorwo na thina kuruta mbeca cithie gikabu-ini giguthomithia mwana wa mutheni itondu nani ndathomithirio na mbeca cia help cia mundu wari no hoti na ni ndakiumite kundu gutari no hoti koguo nani ndingithura kuruta itondu rucio ndiui ngakorwo ha ndiui kana umuthi ndi no hoti rucio no njae ukorwo no hoti na ningenda mwana wakwa nake akaguneka na kigena kiriku no mbeca icio ni cibatie tuone ciathie gikabu-ini na maundu okorwo ni ta maundu ma higher education na university ri ni marabandi maundu ta macio andu matikoragwo na thina kuruta magoti no thirikari ni ibatie gukorwo na kindu gitagwo goodwill kana kuonania ati mbeca ici ni reka atia ni raramato wega thank you no heindo tugikura muci okay ni tuguka hau ketobe twarani na mwiroreri no twarani na utwire ndeto ino uri uramiyukia na uri rona maundu magiterevwo na no wega ngũririkania ati twainĩkĩrĩria kĩrĩkarĩ nĩ gũkorwo gĩkũhe mbeca kũhĩtũkĩra star 317# ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano nĩgetha nĩ ngũkũhe mbeca ngiri 500 o box ĩna mbeca nĩ mbeca itiganĩte o mũndũ iria kwĩhotanĩra na no ũgĩe mũnyaka ũthiĩ box ĩna ngiri 500 kũhĩtũkĩra star 317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ ithano nigetha atari nganja nĩ ngũkorwo gĩkũhe mbeca tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ fanya mambo kwĩna ndeto tũgĩkora hĩndĩ twetaga mĩarubaine kũndĩ moga mabũthĩ kana mĩbũthĩ na maĩ ma mĩtĩ ĩyo nĩ marũrũ mũno na nĩ tondũ wa ndwari mũndũ no akĩmanyuaga na nĩgetha akĩhone na nĩ twakĩmanyuaga hĩndĩ ĩrĩa twakĩrĩra kũrĩa mũciĩ na ndeto ĩno mũno makĩria housing levy nĩ ndeto ĩkoretwo ĩtatherete wega maitho-inĩ na matu-inĩ ma andũ aingĩ no ndona tarĩ rĩu mĩbũthĩ ĩyo no nginya tũmenyue hatirĩ ũndũ ta nganja gũthiaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njĩraga andũ ũngĩhingũra gĩthĩi kĩa mbembe hau hanyu mũciĩ gĩcagi-rĩ ucoke wandike mundu utoy gutwarithia githii kiu ri wandike huthire kiugo kubafu wandike kubafu hau ri umire we nuori thiagira andu mbembe guku ri mbembe icio gakorwo na itihuhagwo mbembe icio gakora itiumithagio na itheagwo rimwe cienjwa gathea nginya etagwo minyau micau guguthie uru muno tondu woire githii wandika mundu tangihota nginya gutwarithia maithikiri wamwira we niwe ru urikoragwo manager wa githii urikoraga muthenya uroka kume muthi ndunahuha mbembe muthi nduneka andu mavagire raini August 2022 magithie hena andu moe uhoro wa githii kia mbembe kiria marenda kwandika mundu
makiandika mundu toy gutwarithia kinya muithikiri riu kire girathie ni ambere ni riu niguo mureka muri ukiraga mukaria housing levy mukauma hau mugoka mukaria university funding mukauma hau tondu uturaga na mundu utaramenya ni ati areka na riu ureciria thina ni university funding model uroka ugeciria thina ni housing uroka ugeciria no thina ni atiriri uria wekirire haria ri ena mahitia ma gukorwo ni kurigwa rigitwo ni uria gurathie na mbere. Is it not ndakuga guo munene wakwa ni tondu andu aya makoretwo me thirikari ni since ona thini wa regime wengi ungicoka uge andu amatira menya uria mareka ri that is an insult. Eke ngwire ni kuri mundu uturite kanitha haria mbere miaka 20 na ngita ndangikwira kisi na jini iriku no muhaka wethe mundu uria oi kuhura ngita umunengere ngita kuga ati ni uturaga kuria uthambagia kanitha we oi kuruta kombwe cia kanitha no ti kuhura ngita kana kuhura ndarama mwathire guthura andu matoe ni atia mareka ni njugaga uguo itagwitigira tondu matiui atiriri ngwire ni ui ithue twi tuhi tunini twaciarirwo twina wendi wa gukorwo na nyumba kairitu kanini kanyitaga ndori ukona garatinda na ndori gakiuga ndina kana ugonage nginya ni karakoma nayo kameheage ngima no ni ndori nake mwana wa kahi akoragwo agitura ngari naturally kana agiaka tunyumba na niguo gukoragwo thirikari ino kono iguithie bei ya mavati itige kugia andu aria marakuwa mbao cost ya mbao ikuruke mishumari ikuruke na thimiti na muthanga ithue mundu wothe mwana wa kahi tamaka arenda gutiri mwana wa kahi uteriragiria gwaka ona ari ocamanagia na mundu akwiraga ni tha ici ngiona mbeca ngutuma mavati mucie ni ndirenda kuiriga ni ndirenda gwaka make the cost of building materials cheap gutiri mukenya uteriragiria gwaka nyumba yake mundu wothe waciaritwo mwana wa kahi na thiku ici nginya kwina mwana wa kahi tureririria kugia nyumba yake uguo thogothogo uyu wothe wa gutinda mwituraga horo wa housing levy mwambe mweherie mwiyuria atiriri niki kiragiria Kenyans meyakire nyumba ciao ugukora ni mukorokoro wa thirikari o ino tondu taru bei ya mavati ugakora tax ire iho ithini wa mavati ri thirikari yo ete mbeca nyingi muno aikorwo ni muthe thimiti ungithi wone percentage ya mbeca iria thirikari yo yaga hari thimiti ni mbeca nyingi muno hari cost ya thimiti eheria tax ya mavati mweherie tax ya mavati na thimiti na indo cia gwaka ithue ni tukwiyakira nyumba citu tigai gutugia that is number 1 so ni giuga Kenyans ri kira mutari nakio ni leadership tutiri na thina wa housing tutiri na thina wa housing levy ni leadership tutari na ria mutari na leadership ru mwikora mukiariria maundu maria mangi mothe joke njuge atiriri uguo ru tuikarite ta bururi tha ici ri warora vi urona thina wa Kenya ni gwaka nyumba taru ni njugaga atiriri employment tutiri twara thirikari ino as a business na ho niho tuhitagia ni ndaugire taru thirikari ingiukira muthe yuge nie ni ndaruta watho taru ni mungedwa president rucio na ni mukandua tondu ngai na hinya ni njui ni mukanjagura hinda ndirakinya ni ngoka njuge atiriri o mwana wothe uthia primary aheo itumbe kia hinya ria boiro rimwe na gutikanage na headmaster of the school mari uka kuroroka mwana ni arire itumbe no ne tari kaundu kanini twina ciana milioni 12 irathie cukuru ukuvatara 12 million eggs per day niguo mukorwo na matumbe 12 million mukuvatara gukorwo na ngoko kindu 17 million takinjire irio cia kurio ni ngoko 17 million per day kanta ire gukorwo vara igikuwa irio tondu mutingikuwa na ngongo ni nyingi muno it will cause a revolution in transport o gukuwa irio tu cia ngoko icio niguo ngoko ici irie andu aria marathondeka animal feeds you will have a revolution animal feeds department tondu no muhaka ngoko milioni 17 irie haya niguo mukue matumbe maya milioni 12 tureirie ikuvotoroka ni nyingi muno mweka mathabu maria makonainie na itumbe uria boiro gutuika ati mwana ni aria na mwerwo ona ni mweheria school fees no muciari ndukana wage ciringi 10 cia itumbe ria mwana the net effect ni ati ugakoragwo na ciana healthy but you will cause a revolution in this country ni undu wa kuga o mwana no muhakaria itumbe na ndakanage tamwe wege tuge mwana no muhakaria nginya one fruit tutikwenda kumenya ni itunda ririko another revolution in agriculture kira ndeuga ni atiriri kiria mwagite ni atongoria mena ugi na hakiri cia gwiciria tumaundu tunini tungicenjia bururi no menya mundu gwitwo kinuthia twina nginya meneto economic advisors ne ndronire amwe na ndikumagweta
kai mundu atuika economic advisor riu iteta ici matiraiganira nie ngwiciria atiriri na nä njå rä tie kä uria gä kä maita maingä må no nä å raiguire kwä na andå mena 7 advisors 10 advisors å ngiuma atä a haha we nawe kambuni yaku we ä rä a å rarä å thondekete na thigino yaku å thi wandä ke kä må ndå kä rä a gä kä gu piå å coke å giethere advisor må gwanja nä guo makä heage å gä kä å tangĩetha må ndå må gä wandä ke å tarabatara advisor atä wandä ka må ndå å mwe å tarä hakiri å tarä må gä ucoke umwethere andu mugwanja gutaraga uyu mukigu we ungigakinya handu ni uratarwo ni andu 10 umenye we mukigu wa muico biu ndu aguru gukorwo ikarire giti ona kiriko mweheria andu acio maratarwo mwandike mundu utarabatara gutarwo ni andu 10 na nikio ndiruga bururi uyu wina thina ni guthi ugakora mundu arenja mutaro we wiki arugamirirwo ni andu mugwanja nicio nyabara no urenja mutaro kio tangikorwo ni andu mugwanja marenja mutaro marugamirirwo ni so thirikari no yambe vute mundu wothe wina advisor mugwanja tondu ucio ni mundu mukigu technically ura advisor ni andu mugwanja niki so ugathi ugetha mundu uri utari mugi ugacoka ukarehe andu mugwanja mamutwarage kana andu 8 hau no bururi uragwa ni jwe Kenya kwanja ni maugite atiriri the manifesto yao ni ya job creation na job creation yao ni bottom up undu ria mukigu up andu aria mugwanja bottom guku guo akumu advice oyo niyo job creation Kafameano ndio wala mundu gwitofanya mambo tarathie beyond ni tondu fanya mambo no ni murata wako na group tukoragwo nawe ya professionals nafanya mambo daragia deto aragia uria kiria ki ngoro yake tariu ona kuhinde ugite ati fertilizer tutigukinya hau no ni mundu na ni ndimwendete in fact I draw a lot of inspiration from him na kwaga kuria ndeto kana uria tugaga kwaria ndeto no hau uguo thirikari na advice nigetha ma advice nginya horo maundu ma economy nigetha magirire you see nigetha akorwo mundu cio we hau tondu wira ni muingi akiheo advices nigetha ahote kuruta wira ahote go serve Kenyans uria kwagirire thina ona wakwa hati hau uri no nyende kudifana fanya mambo thina wakwa we na ginya advice acio mugwanja gweta ri matira advice thirikari kana wira wao no gukorwo me advisors nigetha makorwo pay slip ini no ni wira maretherwo tu arafu no mandikite ri akama advice ora makomu advice ona he mundu iriga kuga atiriri atarani meho mutarwo ri eha no ni atiriri ginya ya advisors ri ni kuringana na nie na ni ngoragwo na rigadi nene kuri nyumba itagwo Treasury House tondu marigiririo makwa ni ngenda ngakorwo nyumba-ini iyo na andu aria makoragwo hau ni did that question competence yao no maundu maria tariu marehirwo na finance bill ya 2023 ri ti maundu maumite nyumba iyo advisors aya ri nyingi ru maroya advice kuma na nja kuri andu metagwo na ngugweta itakufucia IMF na andu angi metagwo World Bank na generally ndimagwete metagwo Shylocks kuma na nja aria marenda gukombera bururi wa Kenya mbeca nigetha andu aria mari hori maheane kickbacks kuri nyumba icio kuri Shylocks acio na ni mbeca cia bururi na by the end of the day nikio turorania na tukauga atiriri mbeca icio cikombagirwo bururi wa Kenya tau ni tukombete trillion 5 kuma regime ino yoka 5 most likely even more 5 trillion later tondu thirikari ria yari ho yatigire mathire ma around 8 trillion iria citwitaga national debt thai citurorete around 12 trillion okay ungika mathabu macio na ihenya ri ni ukuona he mbeca na riu icio ndirauga before even finance bill no kana twanjirie mwaka wa githirikari na ucoke umenye icio ni mbeca cia gukomba hari ona ingi tungikoretwo tukirogota guku bururi-ini koguo ngirora 2 budgets later and 5 trillion later mbeca icio ciothe by the end ni tukorani he kindu gitagwo odious debt thiini wa mathabu odious debt ni kuga atiriri ungikomberwo mbeca we ni bengi ri we maina kihumo ri umere wathi gwaka nyumba urihagie ri mbeca icio ndubatie gukorwo atiriu wathie kugura ngari nacio mbeca icio cibatie guthie exactly purpose iria wakombagira
mbeca ici cikombagirwo bũrũri wa Kenya rĩ nĩ tũrĩkinya handũ tũranie atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũkombete trilioni 5 rĩ ciathire gwĩka atĩa mbeca ici cikoretwo cikĩrogotwo through treasury bills na treasury bonds na nĩ kũrĩ ona ciĩtagwo infrastructure mbeca ũngĩkombera thirikari atĩ ciathiĩ kĩndũ gĩtagwo infrastructure IFB rĩ no nginya cigakinya atĩ wakorwo we woire mbeca ciaku we investor ũgĩkomba cithiĩ cigake infrastructure nĩ tũgakinya handũ tũranie atĩ nĩ infrastructure ĩrĩkũ yakirwo na koguo twakinya handũ nĩ tũrĩũranie ciũria icio no ũndũ ũrĩa wa bata kũmenya nĩ atĩrĩrĩ he maũndũ makoretwo magĩthingĩrĩrio bũrũri wa Kenya he forces cirauma na nja na nicio ciratũma advisors aya rĩ matirĩ rĩu nginya na hinya wa advice thirikari tondũ marĩ oho marĩtwa no advice cirauma na nja na andũ arĩa maratwĩkĩrĩra mĩkana ĩno rĩ matiũĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya woparĩtaga ta rĩu heane ngerekano finance bill ya 2023 nĩ yaugaga atĩrĩrĩ KRA ĩheo hinya kana he mawatho makoragwo ho metagwo data protection watho wa data protection ugaga atĩrĩrĩ no nginya we ũgitĩrwo no mũraria nake na tũmaũndũ twaku ũrĩa ũreka thimũ-inĩ no rĩu ũkona watho wa finance bill na rĩu maũndũ ma data protection nĩ maũndũ marĩ katiba-inĩ gaitũ no watho ũthiaga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ bũrũri wa Kenya ũngĩthondeka watho ũrũge katiba na wakiri haha nĩ agũtwĩra gũtirĩ hĩndĩ rĩu tũngĩũka na ka act kana na kawatho kanini gathondekerwo kũrĩa parliament kaugia atĩ rĩu mũndũ nĩ aheo hinya wa kũraga ũrĩa ũngĩ mũndũ angĩkũhĩtĩria no mũrage katiba nĩyo supreme na koguo katiba itũ nĩ ikoragwo na maũndũ megiĩ data protection no nĩ ũrakinya ũkona KRA nĩ yaheo hinya ĩrorage M-Pesa yaku na bengi yaku na hatarĩ watho ũrĩa wa data protection kana nĩ ũragitĩra maũndũ maya kana nĩ ũratuĩka incorporated rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ atĩrĩrĩ thaa ici KRA nĩ yanjĩtie kuga ta rĩu mbeca irio nyuaga maguta rĩ nĩ ĩroraga transaction ciaku maguta marĩa wanyua per month rĩ tondũ mara integrate system cia kũrĩa ũraripa na M-Pesa na mbeca ciaku irio ũrĩhaga KRA hau ũngĩrora ũkona hena kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ hatirĩ na efficiency ya gũkorwo atĩ mbeca iria ũngĩkorwo ũkĩnyua maguta nacio rĩ already nĩ mbeca ũtinĩtio igoti okay tondũ ũkĩrĩhwo mũcara waku rĩ mbeca nĩ ciakinyĩrio igoti no rĩu KRA ĩrenda atĩrĩrĩ mbeca iria nyingĩ ũnyuĩte maguta nacio mũno rĩ cirorũkana nĩ ũratwarana nakĩ na igoti rĩaku nyingĩ mbeca iria ũrarĩha na M-Pesa ta rĩu nĩ ndũmagĩra mũkũrũ kĩndũ njikara ngatũmĩra mũkũrũ ndamũikia ngiri mũthee ndĩmũikagia igĩrĩ na ndihithaga ũguo nĩguo gũthiaga no rĩu ũkona mbeca iria tũratũma kũrĩa gĩcagi rĩ aciari nĩ mararorwo nĩ marĩroragwo kana mbeca icio nĩ mararĩhĩra igoti ũmenye niĩ ngĩikĩria mũkũrũ kĩndũ rĩ already mbeca icio nĩ ndĩhĩte igoti nake rĩu nĩ arendwo mbeca iria ndamũikĩria rĩ atinio igoti kana he mũndũ ũkire kũmatha manyeni kũrĩa gwitũ gĩcagi kana nĩ ararĩha kana he karia ka mũkũrũ kararĩhwo kana avocado ciake igĩrĩ endie cia gũtwara thoko ukona mbeca icio atĩikĩrio rĩ nĩ cirabatara cirĩhwo magoti na maũndũ macio ti moru no kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ rĩ na ndanakorwo hanga kwĩra maũndũ megiĩ kĩndũ twĩtaga the laffer curve ũrĩa ũngĩanjĩrĩria na mbere kũhinyĩrĩria ũruti wa magoti andũ matakwenda rĩ andũ mathiaga kĩndũ gĩtagwo tax avoidance tax avoidance kĩwatho nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ kĩũru kĩwatho nĩ tax evasion na tax evasion ndĩbatiĩ igoti-inĩ no nĩ ũkuona atĩrĩrĩ mũico rĩ nginya maũndũ megiĩ financial inclusion na nĩtũrathiĩte wega mũno financial inclusion ni ukuona riu andu mbeca ni manjĩrĩria kuhuthira kĩndũ gĩtagwo soft money na riu ni ũrathiĩ ũkona andu ni manjĩtie gũtarũra tũratathi tũrĩa twĩtagwo lipa na M-Pesa kwanja ũngĩthi kũndũ na haha ũguo itakũgweta mũno rĩ ni ũkuona andu acio akuma mabũrũri mangĩ na biacara iria marahũra gũkũ rĩ matirahũthĩra lipa na M-Pesa makwĩraga withdraw no wathi haha haitũ kamũkũnji na gĩkomba nake na riu ni ũkuona nginya andu ni manjĩtie kũrivũ ndiũkana wonete mbica ĩrĩ ho thigari cia kanjũ cikĩhũrwo na borithi ĩrarĩ ho ngwĩciria nĩ mũthenya wa ira ũkona rĩu andũ nĩ manjĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo revolution na harĩa rĩu tũrorete kwaiyo na maũndũ ma insecurity mahota kũingĩra tondũ hĩndĩ andũ manjĩria gũkua mbeca baribari rĩ ngwĩciria nĩwonire mũndũ oragirwo iciri agĩtwara mbeca bengi tondũ ndakwĩra andũ acio kĩndũ magũraga na mbeca cash rĩu nĩ ũkuona maũndũ ma insecurity nĩ maingĩra na gũtũcokia thutha mũno kĩndũ gĩtagwo financial inclusion tondũ gũtirĩ mũndũ rĩu ũrĩgeragia mbeca ciake mũtandao-inĩ tũgũcoka maũndũ maya metagwo baribari na black market ĩthiraivaga ũguo na hau niho fanya mambo turorania tiriri tondũ twacoka act ino ya 2023 nĩyo tũgũkorwo tũkĩhũthĩra na agĩkorwo ndiganĩirwo tondũ kĩrĩ mũkũrũ no ti mũno
some of our MPs nĩ maugĩte nyamũ ĩyo nĩ mahĩtũkirwo matiamĩmenyete wega na gwĩcia hau nĩho ũgwati ũrĩ nĩ tondũ nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa act ĩno twacoka thĩinĩ wayo nĩyo tũugĩte nĩ tũgũtax nginya makorobia okonĩ ndiriganĩirwo mũno na our MPs makiumĩra na makĩambia gwĩka forums na gũkũ mũciĩ makiugaga mationete hau matiamĩthomete wega nĩ gwatuĩka rĩu no hiding nginya thimũ nĩ ikũmonitwo nĩ economy tũgũkũria kana nĩ gũcoka tũracoka thutha na heno gwati wa kũhũthĩra finance bill ĩno abunge maugire matiamĩthomete wega makĩhĩtũkia ndakena mũno tondũ ngwendaga kavamia no ambia nyue gakombe gaka tondũ gaka nĩ gakombe ka magoti ti gakombe ga cai magĩthondeka cai ũyũ maĩ menyewe maya makanjũ wahingũrĩra mũberethi nĩ magũthe igoti karia kena igoti cukari wĩna igoti gaciko karĩa arahũthĩra gũkoroga kena igoti ũyũ amba kũnyua gĩkombe kĩa magoti rũcinĩ ũguo harĩ ũrĩ mũciĩ ndũkareke mũndũ akwĩre ndũrĩhaga magoti rĩrĩa wokĩra wanyua ona ũngĩkinya magego ũguo tondũ nĩ wahingũrĩra kamũberethi wekinya magego we nĩ ũrĩhĩte magoti mũthenya ũcio na no mũhaka tũkinye handũ twanjie kwarĩrĩria magoti maitũ tuge atĩrĩrĩ nĩ mbeca cigana irehe ona Ngai akĩoyaga 10% nĩ aya maroka kuoya 45% 50% nĩ mathiĩ Ngai oyaga 10% mũkoroko ũyũ no mũhaka ũkinye handũ ruokinyĩrwo breki. Number 2 finance bill ya 2023 niĩ nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ njĩraga andũ a Mount Kenya rĩu nĩ twahĩtirie andũ aitũ na twĩtĩkagĩre harĩa twahĩtirie tondũ ithuĩ tugaga wa makeki tũgũthura wa mandathi tũgũthura wa mĩgate anga wa maĩ anga wa gũthiĩ nakũ mwana wa single mother kaithuĩ tũrĩa double mother maũndũ mau no mũhaka makinye handũ mambe mathire tugage atĩrĩrĩ andũ arĩa angĩ ũngĩrora across the country na Mount Kenya gũtiagĩte atongoria aigana ũna mena gĩthomo kĩega nega no tũrĩkanĩre 2027 mũndũ wa kuga ndathomete finance act ndamĩũĩ ĩhana atĩa na ĩrauga atĩa ũcio ti mũndũ agũkorwo bunge mũndũ ũtarahota kwaria gĩthũngũ na ti kũmena tũramena andũ matarĩ athomu finance act yandĩkĩtwo na gĩthũngũ kĩritũ mũno kĩa mawakiri rĩrĩa watũma mũndũ bunge ũtarahota gũthoma gĩthũngũ wamwĩra ageke atĩa agacoka ũka kũmwĩra tũtiathomete tũtiamenyaga ũrĩa yaugaga ndamũthaitha wothe mũndũ wothe wĩ Mount Kenya ũhoro wa kũiguanĩra tha atĩ kugaga tũrathura mwana wa single mother ũmũthĩ ndĩmwĩre gũtirĩ mwana wa double mother mwambe mũmenye ũguo wa kerĩ gũcoka kuga atĩ tũrathura wa mĩtura wa kĩ aca twambie kuga ũyũ nĩ ũtongoria na kũrĩa nĩ mbara bunge koragwo mbara ya nĩ gũtharana mũcarie kĩmũndũ kĩrĩa kĩũgĩ mũno kĩũĩ gũtharĩra andũ ao gĩgathara gĩkĩrehaga na mũciĩ ti gĩkĩrehaga nda yake mwathura kĩu gĩrĩthiaga bunge gĩkaria tarĩu nĩ ndĩronire kwĩ hĩndĩ kũraragio gĩthũngũ kĩingĩ mũno impeachment ya deputy president na ndiũĩ kana nĩ mũronire andũ arĩa mararia gĩthũngũ kĩu maraumĩte nako na nĩ ndĩronaga bunge amwe gwitũ mararoraga ũũ makoria kĩu gĩthũngũ gĩratambũrũkio gũkũ kĩrauga atĩa no na maetereire tumeuge put the question andũ a gwitũ ndamũthaitha ndamwĩnyihĩria woi 2027 nĩ mũgĩthurana gĩkĩ tondũ hau nĩho thĩna witũ ũrĩ ona ti finance act tondũ korwo mwathurĩte andũ maagiuaga content tarũ Sifuna rĩ na niĩ ndirakĩmũtetera tondũ niĩ ndirakĩmwethera kura rĩ nĩ wonaga ona agĩũka kwarĩrĩria kĩũndũ nĩ athomete nyamũ nĩ aramenya nĩ atĩ arauga arari ũhoro wa content andũ a gwitũ nĩ woke weterere bunge ĩhĩtũkio ũndũ tũtarĩ kũu ũcoke ũke kuga ndũramenya nĩ atĩa mũrekaga so hau nĩho thĩna witũ ũrĩ thĩna witũ ti finance act ya 2023 na njuge ũũ mabũrũri marĩa me hakiri rĩ na ndirauga tũtirĩ rĩ matikoragwo na finance act every year tondũ ũrarehe instability tarũ ũngĩũka thaa icio hingũre kĩganda bũrũri ũyũ rĩ gĩa gũthondeka soda rĩ arafu next year kũgĩa finance act yongerere soda by 25% kĩrĩa gwĩka nĩ kũhinga wĩkĩrĩte milioni nyingĩ mũno kũhingũra kĩganda mabũrũri marĩa mena ũgĩ wa finance act ĩmwe no ĩhũthĩrwo ona mĩaka 5 rĩu kĩrĩa mũgeragia gwĩka nĩ kũrun this government as a business tondũ tũtirĩ tũraria ũhoro wa tourism no ĩrehe mbeca nyingĩ mũno bũrũri ũyũ tũgerie gwetha njĩra ingĩ citarĩ cia kũhihinya mwananchi cia gwetha mbeca kuma na nja citarĩ cia ngombo tarũ Tanzania is doing very well on tourism market to Mount Kilimanjaro na kĩna tũmandu twao ũgakora tourism yao nĩ ĩrarehe mbeca nyingĩ mũno bũrũri niĩ njĩraga andũ bũrũri ũyũ witũ nĩ mũtongu nĩ twethei mbeca na njĩra ingĩ no ti mĩhuko-inĩ ya andũ ndĩra twĩkĩrie nĩ ingĩamwongerera maybe the second that nĩ njega ndũĩ onake nĩ anyongagĩrĩra kũrĩa ndanyihĩrwo nĩ watho nĩ aria wega mũno wakiri atĩ
bururi wa Kenya ni tubati gukorwo na kindu gitagwo predictability ya kindu korwo tari mawatho maria mararehwo ma Finance Act o mwaka ri mabatie kwara ina kindu gitagwo National Tax Policy. National Tax Policy ni haria bururi urenda gukinya miaka 5 heane ngerekano nini na counties ni mathondeka kindu gitagwo CIDP. CIDP ni County Integrated Development Plan ni miaka 5 na magacoka o mwaka ni mathondeka kindu gitagwo ADP, Annual Development Plan. Mungiaga guthondeka ADP ila align na miaka 5 CIDP ri ni mukura reri-ini. Manufacturing industry collapse niki kana ira collapse bururi wa Kenya niki tondu he kindu kimwe twathomire gitagwo policy mwe ya taxation ni kindu gitagwo predictability kana ni gukorwo na ni uramenya rucio gugaikara atia. In fact ona kambuni itahingite ri riu ona investment ni cigukundera tondu nduramenya bururi wa Kenya ri o mwaka maroka ratu mawatho magacenjia mara ni manjiria kurehe no neno matirakorwo guti mundu urakorwo na riri rucio ri rwa Kenya ri kana ndathi ko invest Kenya. Nobody will invest their billions or trillions handu mataramenya rucio rwa hori hahana ati. Koguo no nginya hakorwo na kindu gitagwo fairness na certainty. Muno certainty ati I am certain rucio ri ingianjiria kambuni umuthi ri mbeca iria ndirarihira okorwo ni cia kindu gitagwo HR kana human resource na thitima ri ukamenya ati mbeca iria ndiraruta cia magoti ri ni milioni cigana ona no ndu ucio ni nguthi naguo miaka 5 amwira kambuni ikurite. Predictability is key in taxation. Na no njuge bururi wa Kenya korwo no turio tufuate kana tukorwo twireri-ini ya kindu gitagwo National Tax Policy. Thank you. No gamano makiria tugomba guikiria na nigetha tugicokereria tuke tutirihe ndeto ino na ha itare ndiramenya ni kana makorofia no tugutini igoti okay hau mutina njira na ne twacoka ni tondu tyo ni rahiuhitie gwatiro maundu mwaka ucio na iyo niyo turahuthira ni tukwenda kumenya kana ni hau turacoka kana ni atia twambe twikirie no ngioka ni mbeca gwithukira star 317 hash kira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe 5 box ina kindu na ni gukana biashi gikinya ngiri 500 ni star 317 hash gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe 5 na ni ngioka gukana mbeca twathi kuraihu. Kameme TV.